Rĩ. Namani Mũtego. Yes. Ũcio nĩ mũndũ. Nĩ mũndũ wĩtagwo Namani Mũtego. Na nĩ atwarĩtwo hathara na ti mũkenu. Nũ wamũtwara hathara? Gũtirĩ mũndũ hathara ĩngĩke. Ĩĩ, hathara ndĩkenagia mũndũ. Nĩ ũkenia. Nĩ akoretwo agĩaka rĩrĩ. Nĩ wona wakinya harĩa Juja, waingĩrĩra flyover, overpass igũrũ rĩ, umĩte Nairobi ũtuĩkanie ũcoke mwena ũyũ ũngĩ rĩ, ũkĩranie ũhĩtũke reri ĩ hau rĩ, ũhĩtũke gũkũ ĩgwĩtagwo Juja kĩ, ũthiĩ ũthiĩte rĩ, to ũrathiĩ Juja farm rĩ, ĩ njĩra ĩno ĩcoke ĩkaumĩrĩra mũrera wa ndaraca na thutha. Yes. Ũtuĩkanire kũrĩa kwa Makongo. Ũgahĩtũkĩra cukuru ĩho, ndiũĩ kana ĩtagwo Kona Brook. Wathianga nĩ ũkoraga taũni ĩho ĩtagwo Mathito. Ii, Mathito. Yes. Rĩu Namani rĩ, nĩ akoretwo na mwako kũu Mathito, nĩ arega kũgũra cia kũu igĩrĩ, inya inyitanĩte. Yes. Nĩ hĩndĩ ya develop. Agũrĩte gatene we, no rĩu nĩ arongereire ingĩ igĩrĩ. Rĩu ena kuota inya, no nayo nĩ eka. Yes. Akĩrĩ sawa. Na agatobora nginya rĩrĩ, ĩ ũndũ gũthondeka rĩu greenery, thondeka mboga, what have you, mahoho. Yes. Nginya nĩ ekũrĩma. Nĩ akũrĩma. Acio ona nĩ ararĩma already, o agĩakaga, na nĩ aranjia gũikara kuo exactly. O nĩ mũciĩ araka kana nĩ cia nĩ mũkomboro? Mũciĩ araka. Ake mũciĩ rĩu ũyũ kũu nake ndũngĩaka nyũmba gatagatĩ ka mũgũnda. Abana. No. Yendaga rwere-inĩ biũ. Ona mũndũ angĩgũra mburoti igĩrĩ, aiganagĩria nyũmba ĩno ĩmwe tu. Ĩmwe. Atĩ harĩ ũndũ ũngĩũka. Yes, no no kamĩtura atĩ ona ũngĩneana gũkũ rĩ, no ũgũtigwo na nja reasonable. Ĩ, na njĩra. Gũtirĩ mũyũkũ wakaga nyũmba atĩ ũgũre mburoti igĩrĩ ũigĩrĩre nyũmba gatagatĩ. Abana, no. Ona andũ to magĩkũrakarĩre ona okorwo ti kwao. What is wrong? Ũngĩgĩka ũguo atĩa? Nyũmba ĩiganagĩrio rwere rũmwe. Yes. Nĩ occupy mwena ũmwe. Ũndũ ũngĩgĩa ngĩti hau ũngĩneana haha, iratathi rĩa haha reke rĩtigare iratathi. Rĩu Namani agĩakĩte ũguo, na nĩ ũkĩũĩ mwako naguo rĩ, nĩ ũhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo maĩ. Of course. Wega, actually andũ ma underestimate cost ya maĩ mũno. Na ũgĩaka nĩ ũbatiĩ ũbakte maĩ tondũ nĩ mathiaga maingĩ. Kwanja mwako rĩu ũkĩrĩ na mahiga na thimiti rĩ. Yes. Maĩ no nginya marĩhũthĩka. Na nĩ ũrĩkoroga cata ĩmwe igĩrĩ rĩ. Hapo utamwaga maji. Maĩ nĩ ũkũhũthĩra. Rĩu nĩ gũkĩgũra agũraga Namani. Na nĩ arabangĩte gũkoroga rĩu cata ĩ ya mbere. Na tondũ nĩ agĩakĩte gatangi karĩa getagwo ga site rĩ. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa hihi mũtakinyĩte hau rĩ, mũndũ agĩaka nĩ akaga gatangi semi permanent. Gaturabu. Yes. Nĩ tondũ thutha wa ũhoro rĩu itangi ũrĩtwarwo kũrĩa nyũmba igũrũ kana wakĩre tawa. Nĩ andũ makaga tawa. Nĩ andũ mekaga especially flat roof, rĩu maĩ maraigĩrĩrwo kũ? Ĩ, kũrĩa igũrũ. Kũrĩa igũrũ. Rĩu nĩ agĩakĩte gaturabu kau. Na ti kanini we, tondũ gatangi karĩa akĩte hau rĩ, ati kwa kũingĩra o karori ka rita 4000. Kau ti kanini. Nĩ kĩenjere wega. Nake rĩu nda hau maĩ ndangĩthĩna nĩ maĩ ma mwako. Yes. Rĩu nĩ agakoretwo aita maĩ, tondũ in the next 1 or 2 days nĩ aragĩbangĩte gũkorwo gũkoroga. Yes. No rĩu thĩna ũrokĩire rĩrĩ, hena ũkabi na nĩ ũkoretwo ũkĩgia andũ in recent days nĩ ũndũ wa riũa. Ũrororia ng'ombe nginya ma estate-inĩ. Ĩ, nĩ ndĩracemananga ona thikũ ici, nĩ ndĩracemanania nao gũkũ ũguo nginya Nairobi. Ngwĩciria no gũgĩetha rice. Nĩ rice. Mena ũhiũ wao. Ĩ, tondũ rĩu kũrĩa riũa nĩ rĩkĩarĩte we. Rĩu nĩ ũracemania na ng'ombe we nyingĩ. Na nĩ manyitithania ng'ombe wakwa nĩ ng'ombe ta 300. Yes. Iria cikĩrĩ na rori maigana ũna. Yes. Irakĩhĩtũkĩra hau ha Namani. Ng'ombe rĩ, ciatinda riũa-inĩ nĩ thaa 8. Maya nĩ maĩ. Kwa Namani. Ĩno nĩ thĩgĩngĩ. Tua. Ng'ombe kunda maĩ. Maya ma Namani ma mwako. Maya ma mwako. Kunda ma. Nĩ ciakora gĩthima. Ingĩra mboga-inĩ. Getha. Hakuhĩ ciambe ciĩtane na igũrũ. Ĩ kaĩ mũtuthũri wa ithima werũ-inĩ na atũrutĩrĩra o ituamba-inĩ. Kuja ciona ngirini ya kabici na matharũ na nĩ maheagwo maĩ. Ah, cirameragia kabici ta rĩrĩ. Ta capsules igatumũkĩra nda. Kabici wa Namani. Cirameragia ta capsules. Hĩndĩ ĩyo iraigua tarĩ mũthuguiti. Yes, na itharũ. Rwĩ mathai nao marũgamĩte hau ng'ombe ihũne. Yes. Na ma nĩgucĩrio kembo. Waku rĩ, kwĩna ng'ombe 100. Kwaũ? Waku. Igĩka atĩa? Hiũka o harĩa ũrĩ. Ndĩranjunja reke njũke. Na ma nĩ gũkinya hau rĩ. Maĩ rĩ, nĩ kũinĩkĩrĩria. Mboga rĩ, hakuhĩ rĩu nuthu eka ĩrĩa handĩte rĩ, nĩ ngethe. Ona ng'ombe rĩu nĩ itĩnĩkire. Ciarĩa na cianyua. Cikĩhũnire. Ciarĩa na ciaikũrũkia. Kuma nginya na gĩa gũikũrũkia. Nama nili mimi tamaliza nyinyi yote kuja hapa kulisha ng'ombe kwa chamba ya mwenyewe. Mazima kabla. Habari gani mzee mtu na saka na salamu doi. Salamu ya chagapi? Doi do. Doi yake. Waja ngoja kwanza subu lala shila yake subari. Iko namna gani unaendelea? Ya nini? Hii shamba mnakulisha ng'ombe yenyu ni yangu. Lakini mnauliza swali moja mzee. Najua sio baya. Ule anaitwa Kanta yule ndio yan. Mimi naitwa Lemiso. Legerai. Hii naye pale unaona naitwa Musa wale Lengupai. Sisi nakuwa pamoja namna hiyo. Na ule mwingine naitwa ile ndio na kijana ya familia ya kina Soipan. Sasa wewe ni nani? Panya uliza mimi nani wewe? Fanya ngani mnauliza? Mnaolia mundu mugwa mwe gwake. Kaindu no voice sisi. Kaindu voice tena manya nini yo? Mse mbona mnaweka sauti juu na sisi hataweki juu. Mbona mbona mse anakasirika namna hii? Ndio aratiha gutiha. Arati. Na kwa muma. Na mbona mse mnakuja wengi suge kuja tunaongea peke yako? Kwani wewe una uoga sisi hapana watu mbaya? Mimi wewe kwetu sitaki kuongea na wewe ndio ile mwingine. Ile sana hapana najua Kiswahili. Ile mimi najua Kiswahili hapa ni mimi tu. Kanta ole ndu yan. Age batiratheria Gĩthweri. Hii ingine, hii ingine hapana najua ile ulala shilai. Hawezi shika kitu. Ngoja usiongea naye. Wewe wewe ni nini wewe? Ama. Tabala nati. Acha acha ushere. Sana nakwambia hii sasa nasema ile kitu nataka doi. Mimi nasema nyamnya hii. Hii shamba mmelikulisha kwa mboga yangu. Yote tahesabiwa nyinyi mnalipa. Manje mie nanunua. Sasa waje niguliza mzee. Kwa sababu naonekana wao mzee nasoma sana adui. Kwa lisa tu sio kwa baya na adui. Hii maji ni ya Mungu. Mumea ipe mumea kwa champagne ni ya Mungu. Na mandiria kwa batia sukari. Hii ng'ombe naye ni ya Mungu. Vitu ya Mungu ikipatana shida kwa wapi ndoi? Ni agorokia, yani agorokia. Ngoza mamundu. Nyini ngumu tama. Ndio ile maana kama mwana theri. Nyamenyitinga kumana kanila munoi. Aya ilu ale ya mora muruthi. Ona ni ndi muruthi. Ndinake mena onokoromo onokoromo araganda mathia. Kana njogu. Ninasema mara moja mwanze kuhesabu pesa yote mnanilipa hapa. Iro tunalipa pesa. Ni nini umetuhusia? Tumbona todo no iwe tu na kinyalo inano. Iro lai mse eleza sisi pole pole ile kitu umetuhusia. Alafu ndio tujue. Kwa sababu ng'ombe ni yetu. Kuna kitu wanahusia sisi. Mboga ni yangu. Sasa mboga ni yako na namna gani kwani wewe unamea mboga? Lakini Mungu nameesha mboga ni kama nyasi tu. Kuna watu wa polisi. Shirayo. Mara ile hiyo ni ngathi. Kero. Nini mnafanya hapa nyinyi? Ero nyinyi na nani? Mbona mnakuja mnakasirika namna hii? Sisi ni oh, yoche wewe wewe ndio nani? Kwa hiyo no, ni wacha nina kufananisha. Ama wewe ndio nani hii wa matangi? Nakaa kama ile mtu naongoza hapa nasikia naitwa wa matangi. Baba ni wengi ni mara haya. Ndio no ni momena gwa. Borithi rĩ ake maikia ngono. No rĩu rĩ no igua ng'ombe citiĩthiĩ borithi ciatigwo kwao, ciatigwo kwa Namani, kwa Namani igethe kĩrĩa gĩtigaru. Kũngĩgacokanĩrio ene ng'ombe rĩ, kũndũ kũu kũrarĩ tĩri mũtheri ciramunyĩte nginya bandi ĩrandũrũbũ icio igĩre ng'ombe ciao na mathiĩ biũ meka biũ ya gũthĩnia andũ. Namani. Mnajua makosa yanyu nyinyi. Sasa hiyo makosa gani unasema? Najua sielewi. Sijui kwa nini mnakasirika. Tena sisi ndio tumekula mboga ama ni ng'ombe. Shika ng'ombe. Ithaa mũgwanja na 47. Kameme kayo.